Haraka sana, wacha nikaribishe mama mwingine. Mgeni wa heshima siku ya leo, kabla nikuletee performances, tuko na vijana akuje kwenye jukwaa. Kuja haraka. Koguo nĩ tũrakena atĩ Kenya gũtirĩ kesi onemwe ĩripotetwo, na no nginya twĩre ageni aitũ arĩa marauma mabũrũri mothe atĩ Kenya is Ebola free, and we are putting all measures possible to ensure that we protect our citizens and even the tourists who are coming in. Ũhoro ũcio wa gũtuĩka nĩ kũrakwo stationi kana thibitarĩ ya Ebola ĩrehagwo andũ arĩa maumĩte Amerika kana thigari cia Amerika iria irwarĩire gũkũ igatwarwo, mau nĩ mahĩtia manene mũno na nĩ ũgwati mũnene tũũrorete na maitho ithuĩ tũrĩ andũ a Nyĩrĩ. Mũririkane mũrimũ wa Ebola ũngĩũrora kuma rĩrĩa waingĩrire Kongo ndũrĩ wathira, ũthondekagwo andũ ũgatuĩka ta wathira, ũgacoka ũgathiũrũrũka ningĩ ũkawacoka, ũgathiĩ rĩngĩ ningĩ ũkawacoka. Koguo tũkwenda kũria thirikari itũ atĩrĩrĩ, tũmere wega mũnene wĩgorwe na noguo warĩire karĩgũ. Ũhoro wa quarantine ĩrĩa ĩkĩtwo kũrĩa na nyuki nĩ kĩndũ ĩratũ affect thĩinĩ wa tourism, tondũ twambĩrĩrie gũkorwo twĩkona maũndũ mamwe tũrĩ experience nĩ ũndũ wa customer aitũ makorwo magĩkanja bookings, so they have cancelled a lot of bookings kũringana na rĩrĩa kwanĩrĩirio nĩ gũgakwo quarantine kũu na nyuki.